Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Sauti ya Kĩreru, sauti ya Njohero, sauti ya Njegeka, monya ndinongo imajini. Heniogo. Ene hohe aga, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe. Na ndingĩenda kũimajini no agĩe na ũngĩ. Ĩrĩa ũheaga, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe. Na ndingĩenda kũimajini no agĩe na ũngĩ. Nau ĩrĩaga mbĩa, kĩũ kĩrĩaga ngũkũ. No tere ndĩ nayo, ya wendo noyo ngĩnyotora. Anda nĩ ũrugarĩ ingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wake nĩ kũimajini. Linikolezanga o mama, watu wangu mama. Mapenzi ya kwetu haitakawianga mama. Tabia yako na yangu haisikilizani. Nipe mali zinizoe, niwe mtu nipate dawa ya pesa. Oh, endelote mama eh. Oh, endelako mama eh. Aflo, aflo mama eh, mtoto wa Sagana we mama. Salamu zangu nakutumia popote ulipo nazipoke. Usalimie ndugu na wazazi wako mama eh, popote walipo. Aflo, mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni, nina wasiwasi eh. Nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho uliniahidi afro, tungeonana mapema, siku zinapita bibie, mbona sikuoni mi mama. Afro mama eh, eh, mtoto wa Sagana eh, oh. Na ukumbuke eh, penzi geuka eh, ah. Leo kwangu kesho kwako, utanikumbuka eh, eh, oh. Afro. Salimia ndogo na wazazi wako mama eh, popote walipo. Afro, mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni, nina wasiwasi eh. Nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho uliniahidi afro, tungeonana mapema, siku zinapita bibie, mbona sikuoni mi mama. Afro mama eh, yaho mtoto wa Sagana eh, oh. Na ukumbuke eh, penzi geuka eh, ah. Leo kwangu kesho kwako, utanikumbuka eh, yao. Afro wa Kirinyaga Sagana eh, eh. Usiniweke pembeni mama, ingawa wako wengi wasulimami, lakini mimi nakuchagua wewe eh. Tabia yako sawa na sura yako, imelimika kuwa na wewe eh. Sagana unipeleke mama oh, oh. Nikawaone wazazi wako eh. Mengine mengi sisemi mami eh, oh. Uamuzi ninakuachia wewe eh. Wanyika. Cheza, cheza. No, you are DJ Scott. You are Nyajes. Umanda kuoera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ĩtanirĩte munju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ. Wanjĩrire atĩ wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twa kũnereoro betũro mwanyuire cero ya kĩrĩmarĩ warĩ thutha nĩrĩbuti oetwo na mwarĩ atatũ hamwe na Steve arĩ ndereba. Imagine. Mũrata mũrata wanaenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore. Mũritũ ta kaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ acanjamũraga mwĩrĩ ũgatuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria arĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria arĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩyũma ungarioranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩrĩra nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregana niĩ na nĩ thikũ nyingĩ kuma twamenyana niĩ nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ukiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ukiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja hihi nĩ ũkahota we kana no wacha sari. Mwendane ndarega mwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩndarega na ndikwenda ciũria. Ũmenagio nĩ kachini yaku na nĩwe ũcio atwarwo rũmande tondũ ira warutwo igoti-inĩ maratheta na ngaga nĩ ũndũ waku tua mwana thiĩ na kende mũrwaru na rĩkorwo nĩgũtwarwo kamĩtĩ nĩndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega no itũire. Oyaga rũtha agũtware mũgithi wa Sabino ngarĩe kũiga nĩ kĩrumi nĩndarega ona Aicia Waigua Baba Njeri Iria babu na mama yake. Wawanjerete ukaria nonge niende muoyo kaĩ gwathire atĩa kana nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ kana nĩ ndakuire nĩ ngitarĩ ciamenya gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga tonanĩire nawe ndĩ gwa cũcũ wanyu kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra warĩ wa kũrĩithia watũire gũthaithaga tũgacere gwitũ ũkarĩithie maitũ ningĩ mũmenyane gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga na ndakinya gwitũ ona kĩmbu gĩakwa nonjarerie rĩngĩ we wathire no tukũ ngĩgĩra indo ciakwa ngĩra nĩ wahikirio nĩ mwangi wa iratũ na no mũtheni ũtanie gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga. Okorwo nĩ thĩna ndiratheria wega tondũ nginya ndaremirwo nĩ gũcoka wĩra ngĩgĩra indo ciakwa ngĩra nĩ wahikirio nĩ mwangi wa iratũ na ndarĩ mbia ũtanie gũtikĩrĩ ũndũ tirĩ ũndũ nguga. Karish fire. Ide ka baba. Kinyĩte andũ ndandu ngaigua thoni cia kũhĩtũka gatani mũthenya ndahĩtũka andũ ekana cia nduthi no kũnjugĩrĩria na ndungĩũmbani no kũnjugĩrĩria na ndungĩũmbani ndekĩũmbania atĩa citanjerai ndekĩũmbania atĩa citanjerai nagũtirĩ mũndũ ndanahĩtĩria nagũtirĩ mũndũ ndanahĩtĩria. Ngĩona ndeto ici ma nĩciathiĩ mũno ngĩthiĩ kwĩ ngavua mami ndĩmũtũme kamũgeithia onake ndarĩ thoni kiugo kĩa mbere anjĩtire kĩũmbani kiugo kĩa mbere anjĩtire kĩũmbani ndĩkĩũmbani atĩa nja citanjĩrai ndĩkĩũmbani atĩa nja citanjĩrai nagũtirĩ mũndũ ndanahĩtĩria nagũtirĩ mũndũ ndanahĩtĩria. Kana ndĩmene nyau ĩtarĩ igego nĩkĩrĩa nyama ĩkĩendia maica rĩu ndĩ mwanake ningĩenda ngarĩa raha ndĩ mũkũrũ ningĩenda ngarĩa raha ndĩ mũkũrũ. Ũkĩra waigua nyũmba harĩ tropical sironyeje enderia ngũkũ biũ Ndengwendete mana ngoro yakwa ngoro nĩ niĩ ndĩrorio ndaiga tũhikanie tondũ ithuĩ tũrĩ gima na no tũrakũra nĩtũke mũciĩ witũ kaira twage hinya nĩtũke mũciĩ witũ kaira twage hinya. Reke ngũre gĩtanda one gĩa gũkomera, reke ngũre ũrĩrĩ baby tũikanie. Nĩngakena mũno rĩrĩa tũkaikania, nĩ tondũ ngamenya ndandunda cia maica makwa. Twaikaranga tũgetwana ndandi na mami, tũrĩ athire ao nĩ matũciarire, tũrĩ athire ao nĩ matũciarire. Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera, reke ngũre ũrĩrĩ baby tũikanie. Ũyũ wendo mami ũngĩgerekanio nakĩ, tondũ wendo gũtirĩ andũ tageraga. Aitha nĩ kwa mũtheni kana nĩ gwa gĩtonga, ũmenye wendo witũ nĩ ũrĩa wa thakame. Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera, reke ngũre ũrĩrĩ baby tũikanie. Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera, reke ngũre ũrĩrĩ baby tũikanie. Gapita gafa. Geithĩka. Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera, reke ngũre ũrĩrĩ baby tũikanie. Ũyũ wendo mami ũngĩgerekanio nakĩ, tondũ wendo gũtirĩ andũ tageraga. Aitha nĩ kwa mũtheni kana nĩ gwa gĩtonga, nĩguo wendo witũ nĩ ũrĩa wa thakame. Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa, reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie. Gĩtanda nĩ kĩgũrũ. A bed. Gĩtanda. Hoka. Kwari mwaka wa itinda ndundu ya nagorige, naugo mutino gioka uigua maga guthatia ngo, no kamande wake oi melione yaku nawe tewa muthoni ni nyomo ndutire mbathine soya ndari ya miango. Ndeire ndeaga nyumba nake Steve nĩ wa irio, kamoko nĩ aracetie na gatinia kĩande, kwerirwo mũringo ũyũ ndĩtiaga tũ wa maogo nĩ thengio, ndetũire tarĩire gathoge tikanyuma kĩongo. Jim Karish gwĩtukanĩria nzohi ũngĩmenyoreirwo nĩ rĩkũ, ũkũrinwo ngĩitha bangi ũingĩre mbainĩ, kana kĩndarama-inĩ na nyita mathegi, no ũcio ngĩmenya tiga ngitĩire cia borithi icoya ithiaga na thaa. Nĩ waigua karĩ? Pio, pio. Ndeire ndĩaga nyũmba nake Steve nĩ wa irio, mirione nĩ aracetie na gatinia kĩande, kwerirwo mũringo ũyũ ndetiaga tũ na waogo nĩ thengio, ndetĩire tarĩire gatundu tukanyuma kĩongo. Iriana. Financial. Geithĩka baba. One, two, three, chora. Eh, Yes. Happy New Year. Nĩ Happy New Year. Nĩ Happy New Year. Ana no Ngai ndwokĩra we. Nĩ gũkĩra wokĩra ũrona ta twĩ mwaka mwerũ. Merry Christmas. Rĩu nĩkĩ mũraria ũhoro wa Labor Day ma? Ĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũthũkie Labor Day? But then ndamwĩta gwakwa ndĩrahingũra mũciĩ ndĩrakire January hakuhĩ na November mũgoka. Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera, reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie. No tinie nawe. Karĩ hatirĩ toro mwĩ cama ta gũkoma thĩ ũrĩrĩ ũcio ũgũra wendie. Wacha Nikwambie. Nĩ ũkomete thĩ ndũngĩgwa ona ũkĩrota ndũngĩgwa wĩ thĩ. Haiya, reke ngwĩre niĩ ngĩambĩrĩria maisha gĩkondoro pa. Haya. Na maisha nilikuwa naendelea vizuri vizuri sana. Getagwo ga California kama dress kare gaceke ta turntable. My Ũngĩona mũndũ California ndangĩũka King. kume hau. Nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtagwo California King Bed. California King Bed. Yes. Ũgatiga kũmerwo nĩ mũndũ mũnoru tondũ ũhutanagia na thĩ ũũ. No ĩkorwo ĩ mattress ya hardwood. Hardwood manenos. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ iria andũ mainaga nyĩmbo ta ici, nyĩmbo cia, do you know some songs bring you from a situation and they change you. Hĩndĩ ĩyo wakomaga thĩ ona nyĩmbo iria ũrainaga ticio ũraina thaa ici. Ndatindagĩra mũthenya tũtarĩte. Irio ciarĩ cia, yani warĩ na mbia cia kamatirisi. Ndũrĩ na metha ona mũgeni agĩũka mũracemania thitĩnji. O wega. Ĩĩ. Haya. Maisha magathianga ũguo. Ukaja kucemania na mabudesco. Oh, yes. Ukaja ku chop my money. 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 'Cause I don't care. Au ate a donkey. I don't Oh, care. I don't care. Nĩ harĩa andũ irabu-inĩ maugaga sanitizer 'cause a donkey cikanjia kwaria gĩcagi. Nĩ I don't care. Mwiroreri wa Gikuyu TV, tabarĩra ya haha kwa haha nĩ mũthenya ũngĩ wa Saturday Weekend Edition, tũgakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Ririkana twakwĩrire haha kwa haha nĩ cocktail, na wamenya cocktail nĩ gũkiuga atĩa? Nĩ mũtukanio, na nokĩo tũmwĩraga nĩ gũkoragwo na countdown Saturday, na tũgagĩthianga tũgagĩka freestyle Saturday, tugathianga tukamurehera mugithi. Na nikio muthenya wa umuthi mwagikorwo mukiona twahingura na njira iyo ya mugithi, and the one and only guku gwa Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu, muciĩ munene wa haha kwa haha, tuko na Mandadu. Mandadu. Yes. Karibu sana sana. Thank you, sana. thank you, thank you. Mwatuhingurira wega. Ma nĩ wega, thank you mũno. Tumechangamka na ni asubuhi. Ona nĩ ndakena nĩ kũnjĩta Okire rĩngĩ. akĩoya ambai mũikare thĩ nyambe hutie macini ithaa ingĩ mata. Na ithuĩ twandĩkaga gũkũ, ithuĩ tũtiũĩ korwo tũrĩ ta kĩ. Ndũgakorwo nĩ wanina cai. Ndatiga mandathi matandatũ. Oh, sawa. Na mwongi wa iria nĩagũka na ng'ombe tũkame. Sawa, sawa. Ĩĩ, thank you. Waringa 1 hour. Twaria rwĩmbo harĩa atĩa mwana wa Ngai. Thank you. Kũrĩa kũrĩa ona gũtirĩ ũndũ tũrĩte. Ĩĩ. Nĩ tondũ ona ndacũthĩrĩria rĩ, angĩkorwo nĩ thaa 5, ĩrorete na nuthu, tũrĩehera haha thaa 7. Ah, yes. Na ti rĩa mbere gũka gũkũ. Ĩĩ, nĩ thank you mũno nĩ wanjĩta rĩngĩ. Na twagwĩta nĩ ngumo yaku. Nĩ Ngai. You perform nicely. Thank you. Wĩ mũrathime by the way. Nĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Ngwenda gũkwĩra ũguo ndona nĩ ũgwĩciria maũndũ mangĩ. Nona wahĩtũka Thĩka, ũthiĩ Sagana, Embu, Kĩrĩnyaga, mafans maitũ marauga mũthuri ũcio no acoke nginya kũrĩa Karatina kũrĩa twacemanirie. Oh, kũrĩa twarĩ. Ĩĩ, tukĩgera ũguo marimũ nona. Ĩĩ, ndakĩgera. Ĩĩ, Oldonyo anga kuo na kuo twĩna kina Albert Githinji. Yes. Mokĩte na millionaire, his one and only. Yes. Na mũndũ wake first lady mageithĩke harĩa marĩ. Nĩguo, Yes. nĩguo. Ũkĩringithia rĩu mafans maroria mũndũ ũcio no acoke, he ũrĩa ũhutagia kĩnyamũ gĩkĩ. Ĩĩ. Ciana ciaku ciĩ the a group of schools. Nĩ wĩra wa Ngai. Na thauti nĩ international. Nake karĩa ũrona ũrĩa karage. Acio nyĩmbo iria kĩũĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ nyĩmbo nyingĩ. Ũtũbangĩire maũndũ marĩkũ Mandadu? Ndĩna maũndũ mega by the way, mweri 12 ndĩna ngotiti. Aja. Aya. 12th of Dek. Ya. Ũyũ ndarĩ ndanakwĩra ũyũ. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa ngotiti. Twamba twambe Steve, Steve. tũrĩe ndundu nĩguo twamatambarũkĩria rĩ. Ũyũ nĩ no ete andũ 200 na nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, nĩ Na mbũri tũmũĩ. yuma ya andũ 150. Ndiambaga kwaria nginya ũndũ reke ciume nene. Sawa, sawa. Ĩĩ. Reke nĩ tũkũma update Nĩguo. kũrĩa mitandao-inĩ tũmere ngotiti nĩ ya mũthenya ũrĩkũ. Oh, yes. Na mwĩroreri ũngĩcũthĩrĩria gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku no ũgĩkorwo ũkĩona namba ĩ hau. Namba ĩyo nĩ ya Mandadu, na ũngĩgĩkorwo ũkĩmwarangĩria mũno makĩria, ũgĩkorwo ũkĩmũririkana ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, ũkĩmũrore na njĩra ya mwanya, ũgakĩmwĩra wĩini wake wĩ sawasawa, ĩgũkĩgera hau ha M-Pesa, no tũgĩkorwo tũgĩcokia ngatho cia mwanya. Ririkana gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ciehanda thaa 7 nĩguo tũrĩehera haha. Ngetwo MC Rosemary Kare, KRM Duchess wa haha kwa haha konania ni the queen of karaoke, na no tũrĩ na kĩgoco. Ndacũthĩrĩria ngona Deacon mwenyewe kama wa kĩgoco in the house nĩ gũkorwo agĩtũinĩra kĩgoco na njĩra ya mwanya. Ririkana kũ engage na ithuĩ Gĩkũyũ Television na mwena wa Rosemary Kare page Facebook. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, ah, ah, unaweza, eh, eh, eh. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah, ndukambe kũringithia ndikanyitwo nĩ roho wa mathaa merĩ na ndona nona ndiko nĩ gũkũ. Rĩu nĩ ũrakwĩra Ngai nĩ wega nĩ mĩhũmũ na gũtũnyitithania atĩ bũrũri wothe Africa nginya international gũkũ cia wa Kenya mũno mũno haha kwa haha mokĩte mũgakia mĩtambo yanyu, thimũ cianyu cio nĩ bando ũkagũra tũtoĩ. Tucokie ngatho tũthiĩ hamwe nawe na mũthuri ũyũ na kairĩtu gaka mwendete take nginya hinge ti thaa thita, ti thaa thita na 59 nginya ikinye thaa 7 on the dot. Getwo Steve Njogu Kĩgonyi wa my grandmother nĩwe Jerry e harĩa Gacura, mũtumia wa the late Paramount Chief Godfrey Kanyua. Tũthiĩ hamwe mwago ũyũ wawonete kũtiga haha kwa haha ũmũthĩ. Ĩni. Tũtekũriganĩrwo nĩ Golden Dream Properties Land Limited, endia a mĩgũnda. Namba ya thimũ nĩ 0718004455. Twende kazi, Mandadu. Kairĩtu ka njoi kĩna ngobu wanyendire kĩa hinya ngĩremwo gwĩkirĩrĩria wanyitire njoero kwĩhũgũra ngĩona hoetie maitho kairĩtu torenda gũkua wanyitire njoero kwĩhũgũra ngĩona hoetie maitho kairĩtu torenda gũkua ndekia guoko tundari nyenyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana ngoro iria hamwe ndekia guoko tunari kairĩtu narĩ nyinũke. Wendo naguo nĩ bani wohanagia andũ na matioaine ta mũkwa na mũkũgũrũ ndĩtĩkĩre twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ we wĩ wa seveni ndĩtĩkĩre twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ we wĩ wa seveni ndekia guoko tundari nyenyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana ngoro iria hamwe ndekia guoko tunari kairĩtu narĩ nyinũke. Crazy wa Naivasha, India Shiko Kenya, Vayo Chiti. Mũikari wa mũtene oi nĩoĩ thamweri ya gakĩ iganĩwe na wendo waku. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũtwendanĩte kamũthatarĩ twacokire tũgĩtigana ĩ thutha wa rĩrĩa geciririe no tũtigane twacokire tũgĩtigana ĩ thutha wa rĩrĩa geciririe no tũtigane. Bambara bambara arata bambara bambara gĩcemanio kĩa mũthatarĩ ndoiga niĩ ndikwenda. Nĩrĩ wambĩte ũkariganĩrwo ĩ ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo hamwe andũ matũire matiganĩte ĩ mũndũ athiĩ makena ũrĩa ũngĩ makendana na ũngĩ andũ matũire matiganĩte ĩ we mama mũndũ athiĩ makena ũrĩa ũngĩ makendana na ũngĩ. Bambara bambara arata bambara bambara gĩcemanio gĩa gatangarata niĩ ndiota. Nĩrĩ wambete ũkariganĩrwo ĩ ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo hamwe andũ matũire matiganĩte ĩ mũndũ agathiĩ makena ũrĩa ũngĩ makendana na ũngĩ. Bambara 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 gĩcemanio gĩa gatangarata niĩ ndiota. Leo amaki yangu aithetio gakira niĩ ngarigwo kũngeithũkaga nore gũtirĩ ũndũ rĩrĩa ti rĩrĩa rĩa tene nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ gũtirĩ ũndũ rĩrĩa rĩrĩa rĩa tene nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ. Nyũmba njega gakariru ciũtwaraga nĩ wĩra ndakĩgĩire gũka Nairobi kĩũra kĩaringĩ kiugaga nĩ kĩringia. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Tũkĩonana ndagũkorete gĩcagi ĩrũ nyenje andũ atumaga nguo no kĩnjĩra wĩtagwo Ruce gakenia na ningĩ ũkoragwo ũrĩ mwana wa ndigwa na ningĩ ũkoragwo ũrĩ mwana wa ndigwa nyũmba njega gakari Ruce ũtwaraga nĩ wĩra ndakwĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringe kiugaga nĩ kĩringia Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndakũgeithia Ruce wanyita njoero waikũrũkia mĩwanu andũ amenyere wanjũria Uliniona wapi? Ndarigwo kũriganagĩrwo narua atĩa ndarigwo kũriganagĩrwo ta ngĩrĩ nyũmba njega gakari Ruce ũtwaraga nĩ wĩra ndakwĩigĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringe kiugaga nĩ kĩringia Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Aicoya Mũthenya ũmwe twaikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke tũtigane na njoi na twageria Steve akĩremwo gĩtũmi gĩkoragwo aratarĩ wa mũnyota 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 mburũ mũnyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maeo kĩndũ mũnyota inyotoke maeo kĩndũ mũnyota inyotoke. Koro mũndũ nakoragwo atarĩirwo nduramu ciake iria kũnyua nĩgetha kĩhonoke na kĩgeria na makũhonoka nduramu icio taninĩte no rĩmwe igua irabu-inĩ wa mũnyota wa mũnyota mburũ wa mũnyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maeo kĩndũ mũnyota inyotoke. Mwendia nengera sua oĩkaĩke narua na ũĩkaĩke narua mũmero kwania kwania nĩndaremirwo gũthoma tũtindaga irabu-inĩ wa mũnyota wa mũnyota mburũ wa mũnyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera maeo kĩndũ nake Steve anyotoke mwanake wa cũcũ. Azungu ndaiga nĩariaga tene baba na maitũ ndaiga mũnjoere nĩ mwanjiarire no mũtimenyaga hĩndĩ wonje wĩtagwo kwĩrirĩria ũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aikia rũnyanja kũnyoroka bakũri makũria iki kwagĩra Mbeca mbeca nĩ aiki kwenyora mĩhuko ya arũme kuona marima. Hawa tondũ onawe wĩ mũndũrũme onawe wĩ maitho nĩwe onera wĩiki iratũ-inĩ ici cia mũrũguo ũtie ciroĩ na werethe mami irizitwanindea gochomeko mũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara aikia Nairobi kũnyoroka bakũri bakũria iki kwagĩra mbeca nĩ mbeca nĩ aiki kwenyũra mĩhuko ya arũme kuona marima. Kĩrĩgĩtekũrĩhwo 10,000 cia kũrĩ arandirondi manjengo ngĩikũrũkĩrĩra arĩa Miami ngĩona mũhiki wanario ũtukũ ndonjithaka mote iria cia wa igũrũ ũkĩngĩra gwake ngwĩra ndiaragia aya iki aya mukonyoroka bakuri bakoria iki kwagĩra mĩceni mĩceni iki kwenyũra mĩhuko ya arũme kuona marima ĩni ũguo noigua moto bakuri bakuri kabisa. Maendi andiko maendi andiko maendi andairengo misaga engai wandunyira nduko etioro engai wandunyira nduko etio kora kou athire nduko nĩ Mombasa niĩ ndingĩgatĩra ndukaga ĩkorwo nĩgũtũma ngũirwo andatũma ĩkorwo nĩgũtũma ngũirwo andatũma ngari iti ciama na itiakekagwo twakinya Rĩmuru karĩma-inĩ ngari itũ ĩkĩgerio kamaita matatũ oi arata ĩkĩgerio kamaita matatũ arĩa ndaiguĩrĩire niendeaga kani niengĩra ndagĩtarĩ anjethere perisi ukũmenyekana tũrĩ amwe perisi ukũmenyekana tũrĩ amwe arĩa ndi namba inya komie gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ma nĩ ndukũ ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ndukũ kora kũu athire ndukũ nĩ Mombasa niĩ ndingĩgatĩra njũkaga ĩkorwo nĩgũtũma ngũirwo andatũma ĩkorwo nĩgũtũma ngũirwo andatũma kairetu nienda kwendeti ĩmũira nĩtwanyire njoĩ tũkĩnyua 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 ng'ano icio ranjĩra ndiciũĩ watho wa namba kenda arũme mationagio ciara kanoka macumikia geki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 nĩgetha one namba yakwa wairwo nĩ njanarĩ wa Embu kĩndũmĩra mbica WhatsApp nokĩnjĩra noende tuonane watho wa iti namba kenda arũme mationagio ciaro kanoka macumikia geki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 mbica njambi wandũmĩire maitho makwa matietĩkirie ũcio nĩwe kana nĩ mĩkabu watho wa iti namba kenda arũme mationagio ciero kanoka macumikia reki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 watho wa iti namba kenda arũme mationagio ciero kanoka macumikia Tondo nĩ ndoka ngwĩre nĩ sorry, nĩ njũĩ njuma nĩ ndakwĩtĩirie. Nĩ ũĩ wega ndiaraire mũciĩ, na thimũ ciaku switi ndioyaga, na thimũ ciaku switi ndioyaga. Maminda wathũkĩirie kamarĩ, tondokire Nairobi na ndetere. Ndĩna mwĩra ũyũ ndĩa gĩcagi, no ndarĩ thĩka kuona njui ya nja, no ndarĩ thĩka kuona saidi chiki. Tuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ, ngĩmuoya tũgĩthiĩ Likuni Kashi. Kũu nĩhũĩ gũtiendagio cũrũ, Satan ndĩmwĩre nĩtwathũkirio, Satan ndĩmwĩre nĩtwathũkirio. Maminda wathũkĩirie kamarĩ, tondokire Nairobi na ndetere. Ndĩna mwĩra ũyũ ndĩa gĩcagi, no ndarĩ thĩka kuona njui ya nja. Side chick. Twanyuire nake nginya thaa kenda, tũkĩoya umba tũrorete gwake. Ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ, nake akanjĩra na nduũkoimwo mandĩ, nake akanjĩra gũkũ koimwo mandĩ. Maminda wathũkĩirie kamarĩ, tondokire Nairobi na ndetere. Ndĩna mwĩra ũyũ ndĩa gĩcagi, no ndarĩ thĩka kuona side chick. Twanyuire nake nginya thaa kenda, tũkĩoya umba tũrorete gwake. Ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ, nake akanjĩra ndanduũkoimwo mandĩ, nake akanjĩra gũkũ koimwo mandĩ. Maminda wathũkĩirie kamarĩ, tondokire Nairobi na ndetere. Ndĩna mwĩra ũyũ ndĩa gĩcagi, no ndarĩ thĩka kuona njui ya nja. Areci mwani wa mathaga ngũririkanaga ngarĩra ngeũria rĩu Ngimana kũruo rũrũ rũthirathire. Andũ ndore njiguaga kũrio gĩikamba ngahoya ngatemaia Nyandengera tendore kana wakorwo hau. Moyaga nguo rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtĩria nĩguo ingĩkorwo ngĩtae ndikanacokere mahĩtia. Ndirikanaga wangarire gũkũ kiumbuite arĩrĩtie ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai Githĩ kĩarĩ kĩama kĩa ngoma. Ndamenya ũrĩa werithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane, wanyonaga ũgatema Ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ. Moyaga nguo na rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtĩria nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe Ndikanacokere mahĩtia. Ndirikanaga wangorire gũkũ kiumbuite arĩrĩtie ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai. Githĩ kĩarĩ kĩama kĩa ngoma. Ndamenya ũrĩa werithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane, wanyonaga ũgatema Ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ. Moyaga nguo na rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtĩria nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe Ndikanacokere mahĩtia. Baby ũrĩ mũthaka nĩ kawangwĩra ma, ndũra mburaũni ũtanoti ya ngiri. Nĩkĩo kĩhĩtũka niĩ ngwĩroragĩra, ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe. Nĩkĩo kĩhĩtũka niĩ ngwĩroragĩra, ngaigua kĩmundi kĩa ngamata rĩmwe. Kĩmundi ĩ gĩkĩ kĩwendo ĩ, Nowe tuatũmaga ngĩnyigĩre rĩmwe. Mũndũ ndeonaga nĩ kuonwo honagwo, nĩkĩo ndahamu ngwĩre ũrĩ mũthaka. No ta cura theri nginyagia mĩtugo, karĩa njũragia ndakũrutire kũ. No ta cura theri nginyagia mĩtugo, na karĩa njũragia ndakũrutire kũ. Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo ĩ, nowe tuĩtũmaga kĩkamate rĩmwe. Mwanake wa cũcũ, mũndũ ndeonagwo nĩ kuonwo honagwo, nĩkĩo ndahamua ngwĩre ũrĩ mũremwo. No ta cura theri nginyagia mĩtugo, na Steve anjũragia ndakũrutire kũ. No ta cura theri nginyagia mĩtugo, Steve anjũragia ndakũrutire kũ. Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo ĩ, nawe tuĩtũmaga kĩkamate rĩmwe. One, two, three, cha, cha, cha. Eh, kĩmundi kĩa wendo Kabisa. Nĩkĩo kĩu. Nginya tukaroria. Matatu. Yes. Nĩ ũrĩ mwendwa mwendwa nĩ ndoka ngwĩre nĩ sori, nĩ njũĩ njuma ndikũinũka na ndigũka tondũ ndĩ gwa Gĩkũyũ haha kwa haha na karĩ Duchess. Gikuyu rooms available. Ulisikia wapi? Rooms za nini? Room for improvement. Ama wende room overdrive. Thiki. Ndaigua werwo nĩ ũgũkoma gũkũ. Kwĩna room attendant. Gũkũ no nĩ toro mũrathime. Gũkũ nĩ kwa Bishop brother. Eh, kwa Bishop. Kwa Bishop, Bwana asifiwe kanisa. Jeremia wa Wĩru. Geithĩka mũno gĩtonga gitũ, tũkwendete mũno mũno, nĩ kanya gaka ũtũheaga karingithia mũgithi tũĩ harĩa ũrĩ nĩ ũrerorera ũgakena na ũkahoera bũrũri ũyũ wa Kenya. Hĩndĩ atwĩrire rĩmwe makĩhoera anabii na mapasta, rĩmwe makĩhoera andũ 200 makĩhonoka, nĩ harĩa andũ 40 maragwa, nĩo tũraringithĩria mũgithi hana ndadu. No tũrĩina kĩgoco. Ĩĩ, no kĩroka. Ndikoni akĩrĩ gũkũ. Hallelujah. Maũndũ magagĩkorwo makĩiga wega wega. Karĩ ndikoni nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Tondũ we nĩ we na kiugo Nĩ kama wa mũkoragwo kĩgoco. Ĩĩ, mũndũ wĩtagwo deacon, who is a deacon? Atwĩre. Deacon nĩ deacon. Rĩu nĩ mũndũ ordained. Reke twĩke atĩrĩrĩ, deacon tũkinyie hau, oka haha rĩ, atwĩre etirwo deacon nĩkĩ? Adikone. Na atwĩre atĩrĩrĩ, he, we, deacon mekaga atĩa? Deacon niĩ Tiguo? Yeah. Otherwise mwĩroreri, tũragĩthiĩ na mbere nĩ haha kwa haha Saturday weekend edition, mũgithi o nginyagia thaa 7. Ngona nĩ thaa 6 itigarĩtie ndagĩka cigana ũna, na wacũthĩrĩria gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, mwĩroreri, ũgakĩona namba ĩ hau 0111 8555 89. Namba ĩyo nĩ ya Mandadu, na nĩndĩramenya kwĩna andũ a wendi mwega, na no wega mũgĩkorwo mũkĩririkana mũini witũ atĩ nĩ araina wega. Ndĩrona o Facebook mũkiuga ahiko tops, ngona andũ ta Mablinks magĩtie nyĩmbo, thengiũi mũno makĩria. No ũngĩgĩkorwo ũgĩ support one of our own, no ũgĩkorwo ũkĩrathimwo na njĩra ya mwanya. Na nĩ ũndũ wa maũndũ kwagĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, twĩna kĩhĩtahĩtano gĩa gũgĩkorwo tũkĩmũtuga na mbia kĩrambĩrĩria wega mũthenya wa mwambĩrĩrio. No nyende gũgĩkorwo ngĩmũmenyithia kaũndũ karĩa ũrĩgĩkoragwo ũgĩka na nĩgetha ũgagĩkorwo wĩharĩirie. Hihi 50,000 shillings cigagĩkorwo ci mbeca ciaku, na ũrĩa ũrĩgĩkoragwo ũgĩka no gũthiĩ kwa M-Pesa, ũgagĩthiĩ lipa na M-Pesa, ũgagĩthiĩ pay bill, ũgekĩra pay bill number nĩ 767 833, na ũgagĩkorwo ũkĩandĩka account name, ũkandĩka wĩra. Wĩra nĩ wĩra ĩ rĩtwa rĩrĩ ũrĩũru, ũkandĩka wĩra, na ningĩ ũgagĩkorwo ũgĩtũma ciringi 100, na ũgagĩkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ ndona mwena wa Gĩkũyũ Television ũrĩa mũkĩarĩtie Rosemary Kare page, ona kũrĩa kwa Instagram wamekuja kukuja, ona Karaoke Diehards na Sweet Bestos na waona kwa sana. Na ndĩrenda gwĩkorwo ngĩtambũra andũ maigana ũna, ngagĩkĩona mũndũ gwĩtwo Kevin, wĩ kũrĩa ũguo Rironi, nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona. Ndagĩkuona mũnene Mũrast. Thank you DJ Saunis na mũndũ ũgwĩtwo Kamaho wa Kĩgoco, nawe ndagĩkuona o gũkũ. Md Brownie Newton, thank you so so much, mtoto wa Sonko, na ngagĩkorwo ngĩona andũ arĩa magĩũkĩte gũkũ kwa Sweet Bestos haha kwa haha WhatsApp family group. Ngagĩkĩona Samido G, DJ Serious, mũndũ ũgwĩtwo Arab Karori, na thank you mũno Shiko Kenya ya finest nĩ gũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. John G wa Fagaria, thank you mũno makĩria. Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairũ, Merishi kutoka Thika Nderi, nĩ ndakuona. Favor Kamwea Kagotho wa Handege na mũndũ ũgwĩtwo Kate Karanja, thank you so much. Grace Shuru na mũndũ ũgwĩtwo Daniel Jamhuri. Sonia Moirore, ndũtigĩtwo na thutha, ngeithĩria Gracie wa Naivasha. No agĩthĩnĩka ndetagwo Rufus. Nĩ ndageithĩka Rufus. Ĩ marufu mothe megũkũ. Rufus wa mahiũ ndĩrona, Rufus Nguyo ngona, Eriko best ya Rufus, hena Jimo Rufu arauga ndĩna kinya gĩa thuri era kande ĩyo raina thai. Nĩ wageithio nĩ njamba ciĩna kinya. Ai, nĩndageithĩka. Nĩ wageithĩka mũthuri ũcio. Koguo thengiũ mwĩ mĩtambo-inĩ mwena ũrĩa wa Kamiti Kona harĩa kona-inĩ handũ fulani. Shaka Dancer wĩ mĩtambo-inĩ ũkauga nĩ kwega biũ. Ann wa PS ũrauga nĩ kwega biũ, niĩ no ndĩrathiĩ na mbere na kĩhĩtano kĩtaro kĩu na bado ndĩrenda kũgũra broti na mbeca iria ngũcinda hau. Koguo karĩ no hena andũ mena mĩbango mĩega. Hena mĩbango mĩega. Maraigua mbeca irahũranĩrwo na no kũigĩrĩra o mbeca icio kũmagwetera. Ũngĩrĩa ngiri 50 rĩ, mũndũ ũngĩ arĩe 50 rĩ, wagĩthiĩ kũgũra kĩa kuomoka. Unaomoka na pesa ya hapa hapa haha kwa haha. Nĩguo, nĩguo. Thank you. Anne gwĩciria rĩu ũngĩthaka mĩthako ĩno every day no ũrĩe ngiri ciaku 50 ũthiĩ kũrĩa kwa Golden Dreams and Properties Limited Ruiru town. Oh, yes. Mbeca cioka ũguo ũkaigĩrĩra kĩ mũgũnda ũkonaga tene na tene. PS thank you, ndĩrona nginya kairĩtu getagwo Yvonne, thank you very much, harĩa Roysambu. Mariposa anasema nakucheki sana. Thank you, thank you. Mariposa nako nako, thank you muno. Amo wa mathimo nako nako mwena faulu murauga ni kwega pio. Njamba cia Late Sara kina Kush, asante mko kwa mitandao. Mathenge wa Cioro, thank you muno mwena kina Hilda Invisible People. Nĩamwona mĩtambo-inĩ mũno na andũ a PK Launch harĩa Ngara murauga TV leo ni Gĩkũyũ TV, tuko ndani ya mũgithi. Mũmbi ũcio mĩtambo-inĩ. Ja. Auga Koguo Mobi. Ainĩrwo rwĩmbo rũrũ. Nĩ ta ibuku. Mobi Mobi nĩ madam fulani wĩna gĩkari. Ena indo nyingĩ biũ no nĩ ciake. Rĩu nĩ rĩmwe nĩ anjamithagia ũguo kaũndũ fulani handũ fulani nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani. Rĩu, Gacati kau ndanathura koru ĩ. Ona kĩratũ kĩu. Mwathani agocwo. Na harĩa aragũtwarire wenjwo rĩ, ti horu. Ninth Palace harĩa Gĩkũyũ town man mais. Ti horu. Nĩ hega biũ. Ona thimũ ĩyo ĩrĩa ĩrĩga kũgũa rĩ, at least thibitarĩ nĩ mũrekĩrire nginya protector na kĩndũ gĩgwĩtwo cover. Ena nginya goggles. Oh yes. Protector ona balance ndũnanjũria. Ona tiga ũguo ĩ, ndwara icio rĩ, ndigwĩciria ndũratwarwo manikio handũ horu na pedikio tondũ ciĩna ndimina. Ndimina. Etiga teke nĩguo kũrĩkĩrĩrie na hau bypass. Yes. Hau Kamangis. Nĩguo, nĩguo. Thiĩ na mbere athuri rĩmwe nĩtwagaga kuga thiĩ na mbere nitengeneze jina, thiĩ na mbere etha kĩndũ kĩngĩ ũngĩaria ũhoro wakĩo, kũrĩa njikaraga, mbeca iria ndĩ nacio, kĩrĩa ndanakũne. Nĩ ũkwenda tũthiĩ na mbere? Please ndũkarũgame. Igwe, thiĩ na mbere. Ona ndũkarũgame. Ni karibu. Thia kamati ya roho chafu itoke ndani Too ya much of roho. something is poisonous. Tondũ no njuge mũbuto ũcio nĩ ũrĩa ũrarĩ naguo ira niĩ. Oh. No ndirenda kuga nĩguo. Ngai mũrathime nĩ ũramenya ti ũyũ. Ndiendaga kwaria ma mũno. No rĩu rĩ, too much of something. Ndĩrekirire hau. Nĩ ndona tha. Let me ask you a question. Haiya. Ngũnyitana na ciũria cia international schools. Nacio ciũria. On what hand should a female wear her watch and why? Mwĩroreri nĩ twĩkagĩra thaa ona tũtingĩmĩiga thĩ tũkĩgũrĩrwo ĩ gaka ka gift ka gold tũtiregaga mũno. Hau, No aya. nĩ twakorire thaa cigĩkĩrwo anga twakorire guoko gũkũ njĩkĩrĩte, this is my left hand side. Na gathaa gaka nĩ ndĩkendete mũno, nĩ karĩ ndimina. Na ndirege. Ya ndĩrĩ yarũgama. Ũngĩenda kũmenya mũndũ wa arerwo answer question 1 only, question 6. Ithe ti kũ explain further. Aca, mũndũ agĩrĩire gwĩkĩra guoko kũrĩkũ? Rĩu, rĩrĩa wathomaga ũkaigua mwarimũ nĩ ũria kĩũria, ũkaigua mũrutwo acoketie. Agwa nginya twakwĩmakĩra ona niĩ ndiũĩ no gũkũnyita ndona theo yagira ndauga no nginya ndĩmĩcogothe. Ĩ, ona niĩ njĩkĩrĩte ho koguo kama inafaa kuwa upande niko na kaumama. Reke nĩ tũikĩrie. Tũkũ research, ĩ. Tũthiĩ Google maneno. Ithĩ tiguo? Mantatu no ũratũtwarithio wega wega Biũ, wega. Biũ, biũ, biũ. Na request ngwĩciria ona tũgĩikĩria nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩroranga. Sawa. Tondũ we nawe na nyĩmbo Nĩ Ngai. Ndiũ waikarire thĩ ũgĩcimenya rĩ. Nĩ Ngai, nĩ Nĩ Ngai. ũhoro wa ma. Na no ndĩrakĩririkania mwĩroreri namba ĩyo ĩgĩcicio-inĩ ya 0111855589. Tafadhali chezeni kinyinyi. Mũndũ kĩrĩa enakĩo ikia. Na bookings, by the way, ĩĩ ũgĩkorwo ũkĩbook mũndũ gwĩtwo Mantatu ndangĩaga gũka. Yes. Na ngũri namba ĩyo rĩ ĩhana admission number, nĩ account ĩyo 011 ĩyo ĩgĩcicio-inĩ. Ĩyo no ya M-Pesa tu. Aya, ĩ na nyanga nĩ ngũrire. Na menya rĩu thikũ ici Ĩ. itonga cirathiĩ na thimũ cigana. We. Ti wamwona na smartphone ĩyo nĩ ya kuga hi hi, what's up, ha? What's popping? What's popping? No wamuona na kangĩ. Ũiguaga akwĩra, "Ah, ndigwĩbangĩte ũmũthĩ." Ũngĩigua mũgĩtoka gĩkwĩra ndigwĩbangĩte, kĩnguone karĩ ndono. Makaruta thimũ ĩho. Ũkona haikia thimũ ĩno Ũrĩa- haha. Ĩno Ĩ, yakwa, bas. ĩno yakwa. Niĩ Rĩu thiaga ĩyo. ĩno nĩ Ĩ. thimũ ya itonga rĩu. Na waingĩra WhatsApp nĩ ũkũmũkora. Ndĩ WhatsApp thaa ici. Gĩkeigĩra kũu. Ha, mwĩroreri ta nĩ Kathimũ gaka tũtwarane ndarehirwo nĩ hamwe millionaire hamwe. by the, nĩwona ũrĩa gaikarĩte? Aja. Ndarehirwo nĩ Nake millionaire. millionaire. Aumĩte nako Dubai. Yes. Kĩnjĩra rĩu gift ya birthday nĩ gaka. Haya. Tekĩra password ya WiFi. Gakomenya na maitũ ngĩkũnyita matingĩiya. This is the safest phone in the world. Data Nĩma. yaku nĩyo wĩnayo. Yes. Ĩkaragia mwaki thikũ 10 ũkarigwo kaĩ kena demons. Na karaingĩra online. Ĩ biũ. Na by the way, mũthenya wa Wednesday Ehe. nĩ birthday ya our Yes. beautiful lady egwĩtwo Joy wa Millionaire. Yes. Ndamenya nĩ kĩigĩte mwena ũcio. Yes, ah, hutu akorwo twĩguo biũ. Yes. Yes, Harĩa tũkũngũĩre. Rainbow Resort. Yes. Nĩ ũndũ wa celebration nene mũno makĩria. Na nĩ Yes. ũkũmũinĩra ka birthday in advance. Yes, no nginya tũmainĩre. Yes. Ĩĩ, nĩ mandeithĩtie mũno andũ acio. Thank you. Acio nĩo matũmĩte nginya haha nginyĩte. Sawa. Na inyuĩ ngamũcokeria ngatho mũno. All right. Ona hĩndĩ millionaire ahũragĩra hĩndĩ ĩyo Dubai ndakoragwo ndĩ Netherlands akanjũria tũrũgame na mũini ũrĩkũ, ngamwĩra kande ũrĩ. Yes. Arĩ nake agĩkĩra ũhoro mũkonde. Hena biũ ta ndũmĩire we. Ĩ ngũkũringa thate cia kũruta hau angĩ tũkwaria. Mantatu. Yes. Rĩu tũcokererie rwĩmbo-inĩ. Mwĩroreri thiĩ na mbere gwĩkorwo ũkĩ-engage hamwe na ithuĩ Gĩkũyũ Television na kũrĩa kwa MC Rosemary Kari KRM tucheze na Steve Njogu. Thĩna nĩ uma wowe karĩreke ngwĩre, waigua nĩ niĩ ndandu ũmũthĩ ngũthiĩ na ngari, ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro, ng'aragu ya mwake thiraga na thikũ ĩmwe. Eria managuo kome tiga mwĩondo toro, eria managuo kome tiga mwĩondo toro. My crew. Tiga mwĩondo toro. Ndingĩriganĩrwo nĩ milionea wa maitũ, wandeithirie ndandu ndĩka mwana ito-inĩ atĩa, ũkĩhe gĩa kũrĩa gũkoma nginya ngĩina, ũkũrĩa cia mũini ciakũrĩte itiũrĩte. Eria managuo kome tiga mwĩondo toro, eria managuo kome tiga mwĩondo toro. Ndarĩaga ngaita na managu na menga, ngũgota cia thĩinĩ ndathomaga ibuku-inĩ, nĩingĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩra, no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata. Eria managuo kome tiga mwĩondo toro, eria Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wendo nĩ ndĩranyitire ndũmĩrĩri iria ũratũmĩire. Mbele ya sponsor mali sikote ningĩgu Ye ngũkise ndaigua kamũrukĩ. Ũndũ wa kũranda gĩtũkaga wa ndũgũ nĩ kiugo ndĩrakũiyĩra na ndũngĩmenya. Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu. Na mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari. tonyai Ndũmĩre marũa kuma tonyai Kũndũ kũrasa mwena wa Tharaka Mũndũ mũka ambĩtĩte ũhi wa nyanya Kenginya kuo ũhi wa nyanya Kũu ndingĩtĩra. Ndikona kegira kĩa nginya tonyai Ndikona kegira kĩa nginya tonyai Mũndũ wakwa akame mata ndĩtangĩrĩaka ndĩngĩkarĩka marathithoa mĩeri ta ĩrĩ wambe wone ũrĩa baũkaga wambe wone ũrĩa baũkaga. Ni wale wale Wangara ameshuka sana. Danuno kangalini ngoino ya mudongo ye Danuno kangalini ngoino ya mudongo ye Namba ikonwa highway ne mudongo ye Namba ikonwa highway ne mudongo iti Kalibunga mudongo iti Sendo sia mudongo induko. Nanu kwanza wezawa kuwaletea mudongo ye Nanu kwanza wezawa kuwaletea mudongo ye Nomba ikonula hayo ne mudongo ye Pesa itina shida iwe kwa ndongo iti Karibu kwa mudongo indoka. Soyata awana mela Some things, say things, some things, some fundamento, zine vitu, zine zangu, hizo ni zako, hizo ni fundamento. Zine ino, zine zako, hizo ni zako, hizo ni fundamento, zine zendo. Zine zako, hizo ni zako, hizo ni fundamento. Zine vitu, zine zangu, hizo ni zako, hizo ni fundamento. Soyata, awana mela, saimbokai. Siname sana Ikokeni Wamalia Singilai Apo Suwe Wawa Wapi kule Modizo Ebala Makueni. Mala e wanzia ye Mala e mala mane kolono e mala e wanzia ye Wanzia ande monini mala Susana wande anginyane ana Wanzia ande monini sana sana Susana wande anginyane ana. Basalela na enkana nengona nani nengo wambe andandu ndiwizuidirina weo mesia sukune ndogona nesa wambe andandu ndiwizuidirina weo mesia sukune ndogona nesa mwana wako. ande monini sana sana Susana wande anginyaneana Nililikana undu wana masalela nae kana nengo wana nania nengo ekea Nililikana undu wana masalela nae kana nengo wana mami nengo ekea Wambea ndandu tiwizu itirina we umesia suku nendo kona nesa Wambea ndandu tiwizu itirina we umesia suku nendo kona nesa mwana wako Wanze yande monini sana sana Susana wande akinyaneana Asia imamundu ni maetwa kono na heshima maya ele kwazo tasmolo bibo Okekate asiai wenda du mama lera we Nairobi ulilikana asiai na tata Wanze yande monini mother Susana wande akinyaneana Nyumba ya mumbinde nake Hondo mwigatwo njoge thongo Na nyenji mwatemaga njoine Mukiuga nĩ maendeleo Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau Ndaro iria mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no ĩndĩ ciagĩa ngũgũni Ciana ici mwatũria Nairobi Ukiuga nĩ maendeleo Mwana nĩarekwo amenye ũcũwe Na mĩtugo ya ndĩra ciao Ndũkanaconoke mbere ya mũciari Rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi mwana waku agakũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ Mwana ngĩkĩrara gwa cũwe Rũciaka gũthiĩ thibitarĩ Na yategatarĩrwo mbeca ciringi 60 Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau Ndaro iria mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no ĩndĩ ciagĩa ngũgũni Wandĩka marũa ĩndũmĩre mami Ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre Ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũhatũre Ĩra ciana iria ingĩ ĩka mathabu Kahora mwarimũ nĩoka mũno Kahora mwarimũ nĩoka mũno Tũrĩ kĩrathi-inĩ ngwĩte mwarimũ Na twakinya mũciĩ nĩngwĩte baby Ndeto icio nĩikwario nĩ athuri atatũ Kawathiĩ ngarĩme tigane nakĩo Kahora mwarimũ nĩoka mũno Slow down teacher, you have come too much Kĩgeranio kĩoima ĩmũceneneko Ndari ya mwarimũ nĩyo namba ĩmwe Mũndũ ũrĩ na mũkaya kĩnanio ndarĩ Na arĩa matarĩ megũthiĩ nakũ Kahora mwarimũ nĩoka mũno Slow down teacher, you have come too much Kahora mwarimũ nĩoka mũno Slow down teacher, you have come too much Ndĩratũma thungu mũtha-inĩ mega Nĩũngatagĩra mũno mũthabarĩ Nĩ mũndingandi yakwa ũrĩa mũceke Wagũikirie njatĩ tropical dance-inĩ Na kwari wendo nĩumaga kũraihu Rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa Na Kwari wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya Steve atĩ ndiagwĩkire wega, ngĩkwĩnyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ, ndakũrĩra ũkĩendetia kerĩ. Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire, ngĩũka rĩnyimbo ndĩ biacara ciakwa. Ndokaga kũmiti milionea witũ, ndakuona rĩngĩ oi maitho marendana. Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Agũthiĩte mwanake oneo ndatũraga, na tũkiuma tũtaga mwathani na mĩeo. Indo citũ hau nĩo cianyuire kagera, tũkiuma o tũraga nũgũ na maiga. Mwanake ũyũ we, rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega, ndũkenio ũthire rũĩ wagwatia thamaki, twarĩre nyũkwa. Kũnora kore kĩũra kĩnene kĩa mũrirũ, mũrarĩre mũtarĩte nyama. Rũu rwenji rwenjaga mũndũ nginya mbutu, rũrĩaga nyama ĩrĩa yathiri ĩrĩ kanzu. Na maeni mana ciarĩ no marĩa me cama, no akwĩre ndawa ciaku itũragia no kame. Mwanake ũyũ we, rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega, ndũkenio ũthire rũĩ wagwatia thamaki, twarĩre nyũkwa. Kũnora kore kĩũra kĩnene kĩa mũrirũ, mũrarĩre mũtarĩte nyama. Gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũganga kĩngĩkũrora, ũru nĩ wona thĩna kĩngĩthũa, mũkonyo nĩ wagũrũka. Maya nĩ maciaro makwa mũganga, maya nĩ maciaro makwa mũganga. Nyina wakĩo nĩ kwagagĩte mwana, mũthuri kĩmwĩra nĩ ekũmũingata. Arĩ na kĩeha akĩona thiĩ kwa mũganga, arorie kana hihi no age mwana. Agĩkora mũganga mũndũrũme, akĩmũhe thĩna wake ũrĩ wothe. Kĩnyau akiuga nĩ ekũmũhe mwana, angĩkorwo nĩ kũbuata masharti, angĩkorwo nĩ kũbuata masharti. Gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũganga kĩngĩkũrora, ũru nĩ wona thĩna kĩngĩthũa, mũkonyo nĩ wagũrũka. Maya nĩ maciaro makwa mũganga. Ndanirio nĩ kĩbiga na werũ, ngĩenererio nĩ rangi ya thaũ, ngĩmwenda na ngĩmuonia milionea. Ngĩcoka kũigua nĩ mũka wakĩarie, ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wakĩarie, na ngoni viucaga ũtukũ na kĩarie, ngĩmũkicire mwakoria Ngai. Taniwa. Na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga ĩ nĩ kĩarie no ti kĩarie. Wamete. Kathambo. Dickson Ndegwa. Nako nako. Gathambo. Nĩatwaraga uti step tuoro wikendi, tũkanyua njohi na tũkarĩa choma, ngĩtia cukaga twathiĩ nake mwere na mũhuti o rĩmwe ngaigue ta kĩarie na igĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩarie na ngoniviucaga rĩmwe na kĩarie ngĩmũkici rĩmwe ngori kĩarie na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga Tikearie. Oh. Karĩ nĩ kĩarie. Wamakia ngaithe gakira niangarigo kungaithukaga nore gũtirĩ ũndũ rĩretire rĩa rĩa tene nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ gũtirĩ ũndũ rĩretire rĩa rĩa tene nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ nyũmba njega gakariru citwaraga nĩ wĩra ndakĩgĩire okarũirũ kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩringia njakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga njakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Arĩa magaithagia magakira ki. Ndakũgeithia rute wanyita njoero ndarĩrũkia mĩwanu andũ amenyere wanjũria Uliniona wapi? Ndarigwo kũriganagĩrwo narua atĩa ndarigwo kũriganagĩrwo ta wĩ mang'a kariru citwaraga nĩ wĩra ndakũgĩire oka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩringia njakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga ndiũĩ nĩkĩ kĩrangenia waigunda mĩtheko rora njogu na kang'ethe no kũng'ethia maraikĩria wĩtambũthĩ no mũthĩ na nguthi kĩnya ndira gĩtetera ĩkĩnya ti ũcũrũ na gũtirĩ ũkĩrũndagwa aheo kĩa inya kunda kĩndũ na ciacika ũkĩra mũkaguo njoi ndeĩta ndiĩtiga ĩgĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngĩigua gĩtang'a ndĩ mang'a Na kĩni. nĩ mang'a. Oh, mang'a wewe. Zimeshika. Zimekushika yo. Ũrugayo ndĩwethaga ndionaga ndĩrĩoka gũkũng'etia ĩyo mĩkorago gacoka ũkoiga nĩ njũru cindwe cainda ĩta ndiĩtiga ona wetiga ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndaha ona rĩ itarĩ mbia ndĩ mang'a ona Steve e mang'a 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 wewe. Hai. Mũrũ wa mũndũ atanauma thĩ nĩetanire kuma kĩroko ngoekwa ĩrora na igũrũ akiuga canja mũrĩ andũ ĩrora na igũrũ he ũgũra kĩona maya kĩmatua ndibei kĩmera nĩ tũnyue tũinũke twĩ mang'a njoi ndeĩta ndiĩtiga Steve ona wetiga ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ona itarĩ mbia ndĩ mang'a mang'a. Ngorĩrai mũcuba muone. Njĩtĩria ĩrĩ mĩhehu. 1 2 3 chamara. Reke DJ wahoria. Mang'a. Ĩtũmaga ngorwo mang'a ndĩ mang'a ona itarĩ mbia ndĩ mang'a. Zimekushika, zimekushika, zimekushika yo. Wĩra ũyũ atũme wĩta igĩrĩ hehu nguonie ndiĩtigĩrĩte nĩ muonia brother. Maragia gĩthũngũ, gĩthũngũ. Oh, nĩ mathaa marĩa makwĩrũka bro. Bro manze wewe utaenda far bro. Wewe. Okay. Nĩguo meka. Bro nikumbushe demu yako anaitwa nani bro? Wewe unaenda far bro usahau kurudi. Then you know where you parked your car, that's the V8 behind there is mine, all right? Tell your girl to come and give her a lift ride. You know, kwenyu kuna wakora. No ũkũratha tu. Mang'a. Cokereria tũcokereria. Yes. He andũ gũkũ ũkoragwo ũkĩrora tuona ndũngĩenda gũthiĩ nao handũ tondũ maũndũ matiganĩte. Rĩu ndĩ mang'a ũrĩa ũngĩũria kamoko na Kamwana gaka kandutura na ũrie fakso mang'a nĩ nyamũ ĩteithagia mũndũ nĩ ũndũ wa nginya system Habari ya yako? Poa sana. Uko sawa? Unauliza niko haha kwa haha, imagine. Umuthi no uthie handu nigetha wiinuke wi mang'a. Niĩ ũngĩ propose kaũndũ rĩ, suggest nduĩke amicus curia. Alright. Ĩni. Thank you muno makiria. Yeah. Tũrathiĩ na mbere, ndĩrona thaa 6 nĩ handa na nuthu. Ngai. Na ngwendaga kĩgoco gĩa 30 good minutes. Yes. Nĩ ũndũ wa Deacon Manenos. Yes. Kamau wa kĩgoco in the house. Yes. No atanatũinĩra rĩ, reke tũtambũrũkie andũ meha nĩ wagithio nĩ Breban Mũrĩithi. Ndagĩrĩka mũno. Nĩwamenya nũ ũcio? Ĩni. Breban Mũrĩithi. Yes. Mena Mumbi na Ann. Yes. Nĩ ũndũ wa kũrĩa Bamboo Gardens. Yes. Yes, the family, yeah, the millionaire. Ndagĩrĩka Thank you, mũno. thank you, thank you. Kamau Kainia ũrauga uko top, top, top. Asante. Thank you so much, Gracie wa Naivasha. Musa Sukawa Shiko wakiuga tuko ndani sana na kesho ni pale OJA, by the way. Rũciũ ni karaoke versus mugithi versus country music na kĩgoco harĩa OJ Oak Point Center. Nĩ Yes. ũndũ wa Ngakorwo hau ona niĩ. Nĩguo, by the way. Magoka tũine. Ah, tũkaina. Ndandũ wakinya Tũkĩina, tũkĩina, tũkĩina. Wakinya thaa cigana kũu? Niĩ thaa 8 ngoragwo kuo. Ũkangora kuo. Right. Tutaona hayo. Keni msomesha mundu ugwitwo Onesmus wa kamera nĩ ndagĩkuona, mundu ugwitwo Shiko Kenya Tabi wa Irimo, our receptionist, tũrakiuga hau no gũkena harĩa reception ya Gĩkũyũ TV. Alicia Bailey, thank you. Mundu ugwitwo Henry Kibe, Ceci Koi, thank you, thank you, thank you. Na mundu ugwitwo Magi Peter, thank you so much. Mundu ugwitwo Shalkido, Shalkido rakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. DJ Dibul, thank you so much, the finest DJ, thank you so much. Mheshimiwa Bamu, nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona. Na mũndũ ũgwĩtwo Kate Mũrĩu, Mary Amayeye, Tony Cruz ũgakĩnjĩra karaoke kesho hadi tamati. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Mũceke Jane Msupa wa mam, I see you, hamwe na Governor Maish wa Kĩgoco. No wageithio nĩ mũndũ watũmire ndĩmũmenye. Ja. Kĩmenyithia, kĩmenyithia, Njũgũna wa Luthuli. Njũgũna wa Ruthuri. Arauga mĩtambo-inĩ ma TV make andũ maringa mako ngai ici mũndũ kaicie mang'a, aranjĩra he mũndũ weciria ndĩ mang'a ta bomu. Andũ marauga umesanitize studio. Umesanitize. Yes. Nĩ sanitizer. Nĩ ndaigua ndikoni nĩ aroka rĩu, ndamba ndakĩhĩtia kĩmang'a nĩguo oka anjoe na rwĩmbo honokere mbere ndathiĩ gũ sanitize. Thank you, Njũgũna wa Ruthuri, ũraigua mĩtambo-inĩ na jeshi yaku nĩ ngũgĩra TV 40. Mũthuri Ndĩrahingũra wa handũ ũmwe. Ĩĩ. He TV ndĩramwĩtirie igana mũrango. Ĩĩ. Kĩ TV ici cia ta ya kare no ndĩramwĩra nyambe ndĩmũringe magana Kare merĩ. gaka rĩ ka 13. Okay, yakwa wamenyeire kũ? Imagination, ndũngĩkorwo hana ningĩ ũkorwo gwaku gũtirĩ maũndũ maragemia ona ndiko no arege ũhoro ũcio. Atĩrĩrĩ. Mtoto anakuwa ameomoka huyo. Steve. Haya, gĩcicio-inĩ gĩa TV hena 0111 8555 89. Namba ĩyo nĩ ya kĩ hihi? Ah, namba ĩyo rĩ nĩ ya mũthuri ta ũyũ. Ngai akamũrathima, andũ makamwenda na akendwo nĩ Ngai. Na thengio mũno tondũ we nĩ wĩtĩkagĩra ũkauga mũndũ ta milionea na family yake mana kũnyita wĩ harĩa thĩ. Biũ biũ biũ. Magakia tawa waku. Thaa ici ũranjĩra wĩna booking, wauma haha wĩna event ingĩ ta 2. Ko ngari yaku ĩkĩrwo equipment ciothe wĩine, andũ makene me mĩciĩ. Koguo ũngĩhotithio nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ũrĩhe kĩheo gĩkĩ o ũrĩa ũngĩhota, namba ĩyo no mũrie ciũria mũengage, no ũngĩhota kũmũgiria thigino mwanake ũyũ wa Ngai onake athiĩ na hau akamera Gĩkũyũ TV fans ya kũu nĩ ndugani, thondeka maũndũ mwena wake, ona agatwĩra Ngai athuri njĩtai rĩngĩ tondũ fans mamwendete nĩo magwĩtĩte. Nĩ njĩ matingĩkũrekia. Na ngamacokeria ngatho mũno. Ĩni. Ngeithie nginya team Mandadu. Mĩkũ ndĩmacokerie ngatho, ndĩra ũmũthĩ tũrathiĩ nao kũrĩa Embu, event ndĩ nayo handũ hetagwo Tropicals Runyenjes. Nĩ kũrĩ Tũraina nyenje. kuma thaa 10 tũkũina hau nginya mathaa marĩa tũnetwo. Wewe. Yes. Kuenda kuenda. Ũyũ no ndereba wakwa, by the Twende way. twendete. Hai, oh. Ũyũ no ũrandwara. Oh. Niĩ nĩ ndatuĩka the Uber guy. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, Saturday kĩigĩire mwena ũrĩkũ? Ũrauga ah, kĩigire gĩkĩiga gĩkĩiga biũ. Tembea na Yesu, tembea na Yesu we. Sawa sawa, wata Ĩni. kũngora kuo, you never know. Ũmũthĩ nĩ Saturday, ndirĩ na karaoke, koguo maũndũ no meigĩre mwena ũcio wa ru. Runyenjes gwĩtagwo Runyenjes after Embu, gataũni kĩu kĩrabu He kĩretwo mũndũ Tropical. wanjĩraga anga kũndũ kũu kwarĩ na nyenje nyingĩ. Hĩndĩ kwarĩ nyenje magĩta kidum akĩina nyenje dum wa cigĩkua. Oh. Steve, Eh. nĩ Mwageithio nĩ mũrata witũ mũno makĩria, etagwo George wa T-Max. Yes, twageithĩka mũno. George wa T-Max ona nĩ arakĩnjĩra ũrore thimũ yaku. Yes. Nĩ tondũ nĩ agĩkorwo agĩkenio nĩ wĩini waku, arauga hi, niko ndani kama kawaida, geithia Thank you. Mandadu na athiĩ na mbere kũnjĩhitha no sawa sawa. Nĩ tũgwethana nĩ ma mwanake ũyũ rĩu thikũ ici nĩ nĩwe nĩwe manager wa maũndũ anjĩra tũrauma tũrathiĩ Embu rĩngĩ akarĩo rĩu na arabu ndingĩhota gũtwara ngari na nĩwe ndereba rĩu. Maũndũ magathũkĩra o hau. Ĩni. No nginya ũgathura manager wĩna ndimina. Nona. Yes. Na tũtithiĩte ũru. Hĩndĩ ĩyo ndarĩirwo nĩ rwagĩ, hĩndĩ ĩyo arauga ndarĩtwo nĩ rwagĩ tondũ kũu gũtiarĩ na mosquito net. Tũrenda tũikĩrie Ĩni. nĩgetha tũcokererie na kĩgoco. Yeah, No good. tũtanaikĩria tũmenyithie mwĩroreri ũhoro wa Golden Dream Properties Land Limited, endia a mĩgũnda. Site visit ta rĩu he andũ mathire kũrĩa ũguo Masinga Matu, na andũ acio no mekĩre ũhoro ũyũ wĩira kuga atĩ mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ National Schools ya Masinga Boys and Masinga Girls na Masinga Hospital Level 3 ona kũrĩa Masinga headquarters. Ririkana gũkũ tĩri wa gũkũ no ũgĩkorwo ũkĩrĩma kana ũgĩaka, na ũkĩririkane wega ta wega wĩna options igĩrĩ, no ũrĩhĩre cash, no ũgĩkorwo ũkĩrĩhĩra na installments. Ririkana mĩgũnda kana mĩgũnda ĩno no ũgĩkorwo ũgĩthiĩ harĩa Ruiru Town BD House third floor, na nĩ igũrũ wa BD Supermarket, na ũgĩkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ kũgerera 0718 004455 kwa ũhoro makĩria. Mĩgũnda mĩega mĩtheru na bei nĩ bacĩrĩre. Tũraikĩria oro hanini tũgĩcokereria, tũtingĩambe tũgece hanini na nĩgetha kĩige weekend na njĩra ya mwanya. Producer, tũracokereria. Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu. Na mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari ndirĩ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Akerwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ ũrĩa twĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha, akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko, werutĩire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩndĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe ti inyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Wokiro kĩnjohora macegera marĩa ndohetwo nĩ ngoma, harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩndĩka nĩ mũrĩhe. Harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩndĩka ndĩtũrĩre. Rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutĩire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire, ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe ti inyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩahithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyohio nĩ Jezebeli igĩtania kũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga Nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre. Ona ningĩ nĩ ũĩ mũramo gwakwa tondũ ona yũrũrũ yĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku nĩigĩtwara nyama kwĩra citiarũmaga. Kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya agũkinyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera. Ona ningĩ nĩ ũĩ tondũ nĩ yũru rĩgĩtwara nyama. You know. Ũyũ nĩ kanitha wa haha kwa haha. Bishop wetagwo Steve Kagonyi. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno, wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Carito. Ona mathĩna makĩingĩha kana mĩtangĩko, ona mathĩna makĩingĩha kana mĩtangĩko, ndĩgiritanagia harĩ we harĩ na umithio. Ndĩgiritanagia harĩ we harĩ na umithio. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete Jesũ nĩwe hitho, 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 Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho. Mũcaikio gakabu-inĩ nĩ nyina, ona nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no wamwethaga, wetho mũndũ wa kũmũngithagia, nake akĩrehe mami wao, Musa aiguĩrĩire kwa Jethero, kũrĩa kĩhinga kĩagĩrĩire. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjĩra, wanjĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnanjĩra, wanjĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Ndũkakuga nĩ wega. Maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai, na kuoneke mũtino ũrĩa Ngai. Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki mũtana mũndũ wa kĩũrwa kĩũragana nĩguo ĩrĩrie mũceigĩrĩire kwa Jethero kũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire mwathani ndũkakuga nĩ wega wendo witũ ndũnanja wanjĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndũkakuga nĩ wega wendo witũ ndũnanja Ngai ũtahotagwo wario na kanarĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ na mĩndĩ Ngai ũtahotagwo wario na kanarĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ na mĩndĩ Ngai ũtahotagwo Isiraeli Misri na ndũtwo Ngai ũtahotagwo mĩndĩ na mĩndĩ ũkĩruta Isiraeli Misri na ndũtwo Ngai ũtahotagwo mĩndĩ na mĩndĩ Twĩnawe Ngai Twĩnawe Ngai Twĩnawe Ngai mĩndĩ Ngai ũtahotagwo wario na kanarĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ na mĩndĩ Ngai wario na kanarĩ Mũrathimi wĩrathimage ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria gũtua kũrathima ũkĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi tũina ithuothe ndathimĩra wĩra wa moko makwa gũkenererũka Ngai mũrathimi ũrathimage ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai Iko zamu ya kigosho utaambia watu nini? Honokai rathimwo Ngai mũrathimi tigorare mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragerio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ kanitha tũine kanitha tũine igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Amen. Ngai nĩ mũndũĩrĩri Ngai nĩ mũrũĩrĩri waku sweet besto na nĩ ndaigua ndahutio nĩ kĩgoco na ngũigua na tauti rĩrĩ gakora ka maithori o hau hutia tu maithori matuĩkĩte nĩ irio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku Ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Ĩ mũrathime. Thank you, thank you so so much. Kama Deacon, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno Karĩ. Ũringithagia kĩgoco andũ othe makarũgama. Thank you. Andũ ta mtoto wa Sonko ndũngĩona makĩina, no waina nginya ariganĩrwo nĩ wĩra wa kamera. Eh? Ah, Valencia. Nĩ kĩroho kĩho gĩũkaga. Yes. Andũ makĩinĩra Ngai. Yes. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrainĩra Ngai. Nĩguo nĩguo. Na kĩndũ kĩu kiumaga na thĩinĩ. Oh yes. Ĩĩ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno Karĩ. Uko vipi? Niko fit. What's popping? It's popping. It's popping itself. Yeah, it's popping. Na karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you. At least nĩ wakinya. At least. Na wakĩringithia kĩgoco wega. Twakĩrĩkĩrĩria weekend in style haha kwa haha, Saturday weekend edition. Rĩu ingĩenda ũrore kamera ĩrĩa na mwĩroreri hena namba ya Kama wa kĩgoco kana Deacon mwenyewe ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Korwo nĩ akũrathima na kĩgoco, no wega ũgĩkorwo ũkĩmwarĩria kana hihi ũgĩkorwo ũkĩmwĩra ona karanji rĩ ti koru nake, no no nyende ũrore kamera ĩrĩa ũtwĩre o kaũndũ ũkĩgeithagia arata, aciari, arĩa mũciaranĩirwo nao, na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Thank you. Wa mbere njokerie Gĩkũyũ TV nawe Karĩ ngatho. Thank you. Nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra kũne host mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcoka. Nĩ tũgũcoka. Oh, yes. Ĩĩ. Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũrera, Juja, kũndũ gwĩtagwo Ndururumo. Nĩkuo njiarĩirwo niĩ Kamau wa Ndururumo, nĩkĩo njĩtagwo Kamau wa Ndururumo kana Kamau wa Kĩgoco. Ngeithie aciari akwa, nyina na ithe wa mangĩ me harĩa Mũrera Ndaraca, nĩ moĩkaine mũno, na andũ othe a Ndaraca ndĩmacokerie ngatho nĩ kũrera kĩheo gĩkĩ matarĩ na makoro. Njoke njokerie arata arĩa ndagĩkorire Nairobi, matianyanangire, makĩnyitĩrĩra kĩheo gĩkĩ gĩakwa, na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Ngũgeithia arata akwa othe kijumla, ngeithie my brother. Yes. Nĩ ndĩramenya nĩ aratwĩrorera, koragwo e mũrangĩri wa bũrũri. Wow. Na kampi yao yothe me kũrĩa Meru mageithĩke mũno. Okay. Then I want to send my congratulations to my sister. Nĩ aragĩire a bouncing baby girl Yeah. mũthenya wa ira. Koguo Ngeminya. Ĩĩ. Thank you. Ngeminya. Na arata akwa othe, ndĩna ka girlfriend. Eh, ndũkageithie gũtanathũka o rĩmwe. Karĩ Yes. atĩ wĩna ũ? Mũtumia. Oh, oh, nĩwe wĩta girlfriend. Ĩĩ, nĩgetha wendo ũcio ndũkanathire. Nĩ kabĩ. Ĩĩ. Na rĩu tondũ nĩ wĩyũyũ ũgeithĩke o hau ũrĩ. Aca mũtambũre. Nĩ ũgũkĩte One, wega ĩ. one umeenda hadi kwa kambi ya Meru ukasema brother wako ako pale anaangalia Nelson, ukamsalimia, ukakunja kidogo, ukangotea mambete hapo kwa kindo ya ngoro, ehe. No rikane tukiuga introduction ya gũkũ Africa. One, I don't know what I can shall do. Ũngĩthiĩ Nyanza ũiguaga, "Thank you, congregation, this is my wife. Simama, she has a PhD in nursing. Thank you, and she's very pretty. Clap for her. Sit down, my love." Kaigua, "That is my firstborn. She's gonna be an engineer. This one is a pilot." Maka nginya ciana ikaheo mataitũ. Wakinya karati no kaigua, ndiuma na time ĩyo, pastor arauga mũtumia rũgama kana ũikare thĩ, tũgũcemania WhatsApp group. Thank you mũno. Ah, bwana, tuendelee. Pastor, shika. Nĩwe kĩndũ gĩakwa. Haya, ndũrĩ nginya ũragemia. Girlfriend mũtumia, thank you so so much. Alright. Koguo kama nĩ tũgũgwĩta o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Thank you. Tondũ you are talented. Thank you. Thank you so much, Mandadu. Yes. Niĩ ona ndirĩ na ciugo nyingĩ o tiga kwamba gũgũcokeria ngatho cia mwanya. Anarika kena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ. Oh yes. Yes. Ingĩenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mũrata waku wothe, mũndũ wothe ũngĩenda kũgeithia, ũtwĩre kaũndũ na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Ĩ, wa mbere ngeithie andũ arĩa manyitĩrĩire wĩini ũyũ wakwa, Millionaire na mũtumia wake, nawe Karĩ. Thank you. Mũndeithĩtie mũno, na macambĩki makwa othe ndĩmere ũmũthĩ ndĩrathiĩ harĩa Runyenjes, na mafans ma Mandadu WhatsApp group, na director wa kũrĩa ndĩrathiĩ kũina, kĩrabu gĩtagwo Tropical. Tũcemanie hwainĩ. Thank you mũno. Asante sana sana sana, Steve. Ona ithuĩ tũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ, twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ mathaa macio matatũ mega, na tũkĩrĩre mwĩroreri tũgacemania mũthenya ũngĩ wa Monday cihanda thaa 9 ũnginyagia thaa 11. Mũtikariganĩrwo nĩ kũgũra mĩgũnda kũrĩa kwa Golden Dream Properties Land Limited. Geto MC Rosemary Kare KRM Duches wa haha kwa haha kũnania nĩ the queen of karaoke, na rũciũ tũcemanie harĩa Oak Point Center. Mwena wa OJ Ruiru Membli nĩ ũndũ wa karaoke versus mugithi versus country music, na nĩ niĩ host wanyu. Tũgakorwo na aini aingĩ kũrũga wa Wanjikũ, Mũcacuka wa Shikũ, mũndũ ta Kama wa Kĩgoco, Mandadu wa Jimmy, Kamau Kaini, Masiwa na angĩ aingĩ, na nĩgagĩkorwo gwĩ kũndũ kwega. Karibuni sana, ndũkanatigwo na thutha. Agĩkwendithĩria weekend njega. Getwo Steve Njogu Kĩgonyi wa Cũcũ. God bless you. God bless our country Kenya. Mũgũtumagaria na karĩkũ? Twawapenda sana Superstars. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.